mutongoria wa bururi William Ruto ni agiathanire mbeca ici itwarwo State House. Hihi ni uhoro wa makana no hiaci no mihuhu? Undu ringiwa ni ati uhoro ucio nduri uraigwo theri-ini tondu mundu uria wagire kuiga uhoro ucio theri-ini ni investigator uria wetagwo DCI na riria uhoro ucio waigirwo king'ang'a-ini na ndonire munene wa gitaru gia gatagati I complain uhoro ucio fununu ni ciari kuo ati kwi mbeca cia koretwo irutitwo micii kwa andu acio o mundu gwake mbeca cia kuruhanagio na hakuhi muigana wa half a billion kana milioni 500 no DCI ni areganire na uhoro ucio na akiuga ni muhuhu na tugakiuga ati tondu ni turonire andu acio tuonire makiricaini mawira ona amwe makirio cero tugakiuria gitumi giki giatuma maricaini mawira me cero niki twaiciria andu acio ni makorirwo maigirirwo bunduki kiongo kana makiracimicwo gwika uguo na baigire ni ati mundu ndagire gukorwo akinina mathaa 24 thini wa station ni agire gukorwo atwaritwo igoti-ini andu acio turona ona riu matire maratwarwo magoti-ini koguo tugakiona no korwo hario kindu kirakihithwo na kiria itangienda guspecurity thaa ici njuge ni kina no njuge ati kuringana na uria muhuhu wathiaga ni ati ni kwari na mbia ta icio na mbia ta icio igicoka ituika ati ni cietirio igitwarwo custody ingi na tondu DCI niwe investigator na ni akararirie uhoro ucio riu tiga ene mbeca icio mangiruta uma wacio acio no mangitwira mbeca ni ciakuitwo gwakwa na mbeca ni ciathire na no tarudi gutiri mundu ugiuga ndigio mana kihoto njuge ati ni horo ama ciari kuo kana itiari kuo no ungigua handu harero hena ndogo handu hau ni hakorwo mwaki na njuge ati mbia ta icio no ikorwo ni mbeca ci suspect kwa mbeca ikorwo ni kwaratwo makiria ma milioni 100 gwaku rĩngĩ mbeca icio no igakĩriga nĩ ciake cie nyũmba watho gũtirĩ watho mũhĩtũkie wa kuga atĩ ndwagĩrĩire gũikara na mbia gwaku nyũmba tũtirĩ watho ta ũcio no nĩ kũrĩ mbeca igĩkoragwo cikĩrĩte njano igagĩkorwo mbeca icio nĩ suspect atĩ mbeca ta icio ciothe ndũngĩkorwo nacio ũigĩte nyũmba koguo igakĩkorwo atĩ no ikorũrio nĩ mbeca cia njĩra ya ungumania na nĩkĩo cikoretwo cikĩigĩtwo nyũmba na njuge DCI no wagĩrĩire gũtheria ũhoro ũcio na nigetha tumenye akorwo kwa mbia ta icio cianyitirwo mĩciĩ kwa andu acio tumenye tondu mbeca icio yagĩrĩirwo gũcigũrwo ci exhibit andu acio nigetha matwarwo igoti-ini mbia icio nĩo magĩrĩire ku justify ciarĩ cia biacara ĩrĩkũ nĩkĩ monjorithĩtie na nigetha mbeca icio cikorwo na mbeca cia mũigana ta ũcio thĩinĩ wa mĩciĩ kwao no as we stand uhoro ucio wina kiriga na wi nduma-ini tondu mundu ũrĩa wagire kuhe Akenya utheri ni arakunĩka utheri ucio na DCI uhoro ucio kanda kuga ati ni wa muhuhu ti uhoro wa ma twingire budget ĩrĩa ĩrakĩhetũkirio kana ĩrĩa ĩkĩrĩirwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri ya nyongerera ya mwaka wa 2026 mwaka ũyũ ĩrongerera budget ya Kenya na ciringi bilioni 393 393 billion na mahũthĩro ma thirikari nĩ mongererekete kuma trilioni 4.3 igakinyia makĩria ma trilioni 4.6. mbeca ici tutirĩ nacio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkomba igũkombwo ũngĩrora ũrĩa thirikari ĩoparĩtaga nĩ atĩ rĩrĩa kwagĩa na deficit deficit icio ikoragwo ikĩbĩcwo imwe ũkora budget ta rĩrĩa yekwo ĩgakorwo targets na projections nĩ iratigia gap gap yo ikoragwo na nĩ gap nene gap yo besagwo kona kuna mbeca megũkomba imwe domestic na muno ũngĩrora thirikari nĩ yagĩrĩire gũkomba mbeca na kũunja nigetha ĩgatiga gũthũkia economy ya bũrũri tondu mbeca cia kombwo muno domestic ni itumaga interest rates cia mabengi cihaice iguru muno na ahũri a biacara a bũrũri ũcio magakorwo mena kunderu tondu
mabengi muno mangienda kuonjorithia na thirikari tondu thirikari ni sure bet tondu riu wakorwo ni wanjiko wa SME na hau akomba ringi ni bahati nasibu no akorwo ni thirikari makorwo makimenya ati thirikari ya komba kwina njira cia gukorwo ati no muhaka mbeca icio ikarihwo na ngiuge ati mbeca icio ibicagwo ukora ati gicunje kia mbia igigukorwo ati ni external borrowing na gicunje kinini nakio gigakorwo ki internal kana domestic borrowing na ingirora ni ati President William Ruto riria arakorirwo agituhe kioneki kia gukorwo akigia na fund ya iretwo infrastructure fund ni arakorirwo akigeria gutwira ati kigena kiu nigia gukorwo muno gikihinga gaps iria cigikorwo ciikuo koguo ngeciria meciria makwa ni ati ona akorwo twina gap nene muno ya kindu gitwo 3 something billion igiciria mbere ya kwamba gukomba mbeca cia nanja kana ona domestic borrowing aikorwo kigena kiu gikiri na mbeca kirizite kigena kiu gikiambe gikorwo gikuhamba guthika irima riu nigetha irima riu rigikorwo ritigukorwo rikihinyiriria wanjuku na njira nene tondu ungikorwo ni turakiendirie share cia Safaricom turendirie share cia Kenya Pipeline na no turathi kwendia share iria ingi irathi na mbere kwendio ngagiciria marima maria magire kwamba guthingwo ni macio tondu handu ha kuongerera Kenya mathire mananja na njuge ati maundu acio mothe maikorwo matikuhota kuruta wira uria kurethie ni ati no nginya kuri kombo na irima ria gukomba hindi ciothe nditukorwo ri plus tondu no kugutagwo kugia na thire tietini plus tondu no nginya kari hathire koguo no kuongerera mathire kuma haria tukinyite gukorwo tukombete na thirikari muno tukoretwo tukiuga na tukiashua wanjiku ati tutiguthi na mbere na ku extend gombo tuguthi na mbere gukunderia gombo ngondoro iga ati fund teo thirikari irageria gutwira ati ni fund ya infrastructure fund yo ne agire kurora kinya kuria tondu ngikorwo ni urakomba nigetha uhingie ikero nyingi na muno makiria ndwagire gukorwo gikomba ni undu wa recurrent expenditure wagire gukorwo gikomba ni undu wa development na ni turoneka bururi ni urakomba muno no tuhote ku live within our means no tuhote no gicũthĩrĩria ni kuonania ngirora taru budget ya State House nira korirwo ya shoot nginya bilioni 17 bilioni 17 no tare hau kabere thirikari iria yanakorwo ho yahuthiraga gatagati ga ciringi bilioni 3 na bilioni 4 koguo weka mathabu macio kona hena irima inene muno na agikorwo iyo ni State House eyoike yakorwo na irima ria makiria ya bilioni 12 ni kuonania hena gapu ndungu muno na ndugimenya kana ni misuse kana niki kirathi na mbere tondu ndigwiciria ati budget no ikorwo ati kwa kihinda kia mwaka umwe utari muthiru na hii tokorwo uria gukiri ni tuona mutongoria wa bururi agita tongoria thiini wa thingira wa iregi hihi na gugagituika ni maheagwo kindu mundu ni uma na kabahasha hihi tokorwo budget yao yumaga thiini wa kana kigina kiao kiumaga thiini wa budget ino mutinore munene tondu riu mbeca cia kinya State House no hudhuru na njira ya yoteti na mbeca tacio igitwarwo teti-ini riu itikorwo ciri baita kuri muingi tondu itiri icio ti mishara irariha na ti project ireka cie thiini wa State House ungirora taru makiendekithia maragethia kugendekithia kuga ati ni mareka nyamu citagwo renovations cia state roads iria ingi ciekuo thiini wa bururi no ngoiga tondu ndiko yari oversight uhoro cio wagire ko we mini budget-ini tondu mutigikorwo muramenyire ni mugwika renovation gatagati ka mwaka ugithi na mbere koguo ni kwindu kiagire gukorwo ikiheo main budget akorwo
mibango niyo ya gwika renovation ya Slot Lodges gutire mundu ungiuga itigekwo no ni ciagire gukorwo ci main item thini wa mini budget no ti thini wa supplementary budget bogo iga mibango ni yagire gukorwo mibango miega na mibango itegwikira thirikari kana bururi marima manene muno ma gutuma bururi ukombe na njira nene muno tondu ona State Lodges no cihota gweterera budget ino iroka handu ha gukorwo ikiheo bia thini wa supplementary bogo iga kwi maundu maingi makorwo ati mbeca irathi taruhuho na itekumenyeka kuri irathi na itari accountable. Turorete guthomerwo budget mweri wa gatandatu mwaka uyu hihi ta bururi tugukorwo tukirigirira ki kana Wanjiku egukorwo erigiriire ki muturire ni ukuhutha kana uguthio na mbere na kurituha reke njuge riria bururi urathi na mbere na ngombo gutiri hindi muturire ugikorwo ugithi na mbere na kuhutha muturire no nginya muturire ugathi na mbere ukirituhaga na hakwa mwene ngoiga ni ati ni kwagire gukorwo kwina makinya marumu ma thirikari kumenya kuria ra tightening belt na kuria agire gu tightening belt ni kuria gwitagwo loophole cia gutembia tondu korwo no ithinge marima macio ma kuria mbeca ciuragira mbeca no cikorwo thirikari ikihonokia mbia tondu igikorwo ni kuongerera magoti ma kuria andu haria makinyite ni ati makinyitwo memero ni magoti na ndikona Wanjiku taru ugiciria kumuongerera magoti mangi kwa hinda riri ndikona mugithie njire moro na hanini no ngona ni ati gutiri kurikwo tondu thirikari aitha yongerere magoti kana yongerere ngombo tondu nigetha kinyanerie target yao maundu ni meri aitha yongerere magoti kana yongerere ngombo koguo ngoro tutikuongerera magoti koguo ngombo no ikuhaica na ngombo cia haica ucio no murigo wa Wanjiku tondu kana thirikari igukorwo ikuo kwa hinda ka miaka 5 murigo ucio gatigirwo Wanjiku koguo no ga service roni ro ni tuge mwena wa mungethaniro ni waingira giti-ini hihi ni solutions iriku kana ni undu uriku ingika kuhuthia uritu urio urikuo wa kimuturire reke njuge muturire kuhuthia niko undu urabata muno ni kuhuthira mbeca prudently tondu mbeca iria irogotagwo cia magoti cingihũthĩrwo prudently no irute wĩra ũkũhota gũkorwo nĩ kũhũthĩria Wanjiku mũtũrĩre na ũndũ wa mbere nĩ gũkinyanĩria services iria ciagĩrĩire gũkorwo Wanjiku agĩkinyĩrio na tuona nĩ tarĩu nĩ gũkoragwo magoti ta maya mekĩrĩirwo andũ metagwo housing levy magoti ta macio county cia tondu nyumba nyingi ciakagwo thĩinĩ wa county wa kũndũ gwĩtagwo county levels na nyumba nĩ ciagĩrĩire gũtigĩrwo county ciakĩrĩ nyumba tondu o county nĩ yagĩrĩire gũthondeka plan ciayo na ũrĩa gwaka manyumba mayo na muno manyumba tondu gukire na andu ono muthe mahura biashara cia gwaka manyumba matigirwo mawira macio marute na county nacio akorwo ni gukorwo na kindu gitagwo partnership ithoroge partnership na andu acio metagwo developers acio makaga manyumba thirikari yambe yeherere maundu ta macio na nigetha magoti macio andu matige gucoka gukorwo ni mararuta tondu riria wena go tariu ria housing levy na wena thiri ura service yaku wa mortgage ya nyumba yaku uraka ni urakorwo kuta magoti maita meri na igoti riria waruta ria housing levy tigoti ugacokerio na tigoti uyashua ati we ni ukona nyumba koguo ni igoti litagacoka ngoiga igoti riu ni riagire kweherera andu nduria ungi ni ati ni wega gukorwo no njuge idea ya yagirwo ya gwika subsidy ya murimi ni koretwo ikiruta wira no tutanathi hau he subsidy tucokio hau nyumba-ini cia raithiri gatheti-ini ya People Daily ni kwandikitwo aruti a wira ni matigite wira kana ni marurunganite magitetia mishara yao ya iria mafati gukorwo makirihwo marihagwo o kiumia riu ni mieri iganona matirihitwo na no turarengwo magoti ma housing levy hihi thina ungikorwo ari ki gwiciria no horwigi management tondu o mweri igoti riu ni ririhagwo ni muingi na igoti riu riarikia kurihwo
treasury nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrelease mbeca icio gũthiĩ kũrĩ ministry concerned koguo ngoiga angĩkorwo kũrĩ aruti a wĩra magĩte gũkorwo makĩrĩhwo o mweri nĩ kuonania andũ arĩa contractor arĩa maraka manyũmba macio nĩ acerithĩrie kũrĩhwo mbeca ciao tondũ contractor angĩkorwo nĩ acerithĩrio kũrĩhwo mbia ciake nĩ kuonania atĩ ona aruti a wĩra nĩ megũcererwo kũrĩhwo mĩcara koguo ngoiga ũngĩona hau hena ndiri ya mũthemba ũcio hakĩrĩ na mũndũ ũkoretwo akururĩtie wonje tondũ magoti already nĩ kũrengwo marengagwo kuma payslip-inĩ koguo ti atĩ mbeca iria gũcario koguo icio mbeca ikoragwo ci metha-inĩ na koguo kana mbeca icio ikamba gũkorwo iroretio wĩra ũngĩ cigakorwo ititwarĩtwo kũrĩ main use ya mbeca icio na mbeca ta icio ingĩkorwo irutĩtwo harĩ wĩra ũrĩa ciagĩrĩire kũruta cikamba gũtwarwo handũ hangĩ hĩndĩ ĩyo no gũkorwo no ũcerithĩria wa kũrĩha ma contractor tondũ mbia ta icio contractor matiagĩrĩire gũkorwo mũthenya no ũmwe makĩrũgamia wĩra tondũ mbeca ta icio ti mbeca cirathiĩ gũkombwo nĩ mbeca ikoragwo ciho nĩ tondũ nĩ mbeca iritũ igoti-inĩ koguo ũyũ nĩ uzembe na nĩ uzembe wa treasury to treasury nĩwe ĩkomitaga mbia koguo treasury ĩngĩkorwo ĩtwarĩte mbeca kũndũ kũngĩ gũkomiti mbeca kũrĩa ciagĩrĩire no ĩkorirwo nĩwe ĩgũtũma kũgĩe na delay ya kũheana mĩcara na ndikiuge atĩ treasury nĩ yagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ mbia cia igoti rĩa manyũmba itiagĩrĩire kwamba kũrorio kũndũ kũngĩ ona kũ tondũ mbeca icio nĩ reinvest na ciagĩrĩire kũruta wĩra ũcio koguo mbeca icio ciagĩrĩire gũkorwo atĩ irathiĩ kũrĩ main user wa mbia icio directly itekwamba kũrorio handũ hangĩ ngirimiti ĩrĩa yekanĩrĩirwo nĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi we ũramĩiyũkia atĩa reke njuge ngirimiti ĩyo ya Nairobi na thirikari nene nĩ ngirimiti yetirwo collaboration na yetwo collaboration ona ire ndĩrathikĩrĩirie mũnene wa bũrũri akĩgeria kũmĩ-defend na akiuga atĩ ĩyo ti transfer of services no agĩkorwo ti transfer of services na nĩ wacoka wathondeka committee na committee ĩyo yoka ya supersede management ya county yakorwo atĩ he mũndũ ũretwo chief minister kana minister wa foreign affairs ũmũthĩ nĩwe mũndũ ũrĩa nĩwe chairman wa committee ĩyo nake governor nĩ tuge nĩ deputy kana vice chairman ũguo nĩ kuonania atĩ already nĩ hagĩa na a new organ yoka cooperate above the county level o nĩ kuonania maybe ta Nairobi county is too big ti kuonania Nairobi county is too big nĩ njĩra ya kuga atĩ tondũ nĩ twathondeka collaboration no kũrĩa tũrarega gwĩtĩkanĩria atĩ nĩ transfer of services no ĩno ndĩrĩ na ũtiganu na transfer of services tondũ korwo thirikari yarĩ na bata na gũteithia county ya Nairobi ndingĩokire gũthondeka kamĩtĩ ĩyo kĩrĩa ngĩekire nĩ kũrora wonje wa county ya Nairobi harĩ ũkinyĩte ĩrore yuge nĩ matawa ĩrenda kuongerera tondũ nĩ ĩrakiuga matawa nĩ gwĩkĩra ĩrore yuge kwĩna wonje wa mabarabara tondũ mabarabara nĩ ĩrakiuga nĩ gũthondeka ĩrore yuge kwĩna wonje wa kuoya takataka ĩrore yuge kwĩna wonje wa services ingĩ ciothe nĩ services icio nĩcio magĩrĩire kũrora tondũ tarĩu thirikari yakorwo nĩ mabarabara rĩ ĩhũthagĩra andũ metagwo kura na kera acio nĩo mangĩokire meke kĩndũ gĩtagwo evaluation marore barabara iria cirabatara gwakwo cisetwo budget nyamũ gwĩtwo agency icio iheo mandate cikũrũkie services icio koguo ndũrabatara kũrehe Mudavadi thĩinĩ wa county government mũno thirikari irabatara kũruta wĩra directly ĩrĩ harĩ ĩrĩa nĩ kũhotha gũsupervise akorwo nĩ matawa ĩna ministry na ministry ya energy nĩyo nyene matawa koguo matawa macio nĩ kũmenya matawa marendeka maigana nĩ estate irĩkũ irabatara matawa mahe contractor okay ekire matawa na thirikari no ĩhote gũsupervise tondũ ĩna andũ technical magĩkorwo megũthiĩ ground gũsupervise wĩra ũrĩa ũrarutwo to mũhaka ũthondeke kamĩtĩ ta ĩno ya collaboration committee koguo gũkorwo wĩna kamĩtĩ ĩno nĩ kuga nĩ ya gũtake control koguo thirikari as we speak ona yatũra ti transfer of services ũrĩa wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ kamĩtĩ ĩno rĩ no nĩ equivalent na wĩra wa transfer services tondũ rĩu thirikari ĩrenda services na ikarie koguo nĩ ikare hau ikorwo kiruta wĩra ikarĩtie ũguo kuonania kũrĩ ũcembe gũkorwo wĩkuo
wa gukorwo county na mawira maria yagire korwo kiruta daily na mawira macio ma matawa county na department yo koguo tukariga kana collaboration ni korwo adu ara mekorwo thini wa department cia matawa wira wori korwo wori uriku riria ministry irakiruta wira matawa tukirugwa gwo hindi ya mabarabara adu ara makorwo thini wa department ya roads a county marikorwo makiruta wira uriku riria thirikari nayo irathondeka mabarabara koguo ngoga hau hena mutukanio na ngenda ngoiga ati hakwa mwene ndikuona gitumi kiiganu ya korwo thirikari igiuka gutonya na gutonyerera management ya county guteithia county ni kumenya mathina mayo na tondu ni metikanirie na William Ruto ni akoretwo akiuga ati county ya Nairobi ni capital city na ni koretwo itakuheo mbeca cia kuigana aikorwo ni metikanirie ati thirikari ya county ya Nairobi ndiheagwo mbeca cia kuigana mbeca cio nicio yagirire either kuheo directly cie mbeca kana cie services tondu thirikari nene no irehe services cio direct na no ma procurement thirikari nene no ike procurement at the level of the national government matume contractor thini wa county level matawa mekirwo matume contractors mekire mbeca thini wa kura na kera mabarabara makwo na korwo ni mundu ta wa korogota takataka ndikuona gitumi kiria kiratumire thirikari icio cieri nyitane igacaria moyi wa kuoya takataka kundu gwitwo Ghana tondu kuri andu makoretwo makihura biashara ya korogota takataka ahuria biashara aguku Nairobi andu acio turamatunya wira turathi kugira mundu o Ghana oke arute wira ucio wa gukua takataka ungirora taru undu rengienda kuga ni ati girimiti yo haria arenda gutwara county ni handu haceke muno tondu akorwo umuthi takataka aria maragota takataka cia county ya Nairobi marehagwo tani imwe 2,300 pattern umuthi thirikari irathire iragira mundu wa ciringi 7,800 o tani uguo niguo nani makiria ya maita matatu ma cost iria takataka irakuogwo nayo ko ni ta kuonania he mundu uraririra no mwaka hau ndekuona ni biashara irahurwo hau hari mundu uria agitwiku giake hau na nikio kwagirwo mundu mugeni mundu kuhota gukoraptwo tondu aya aria maga guku domestic no koni andu matangihota kuhuthika hari njiro ya conduit ya ukorwo bese corruption igithira mbere ogoiga grimiti na ugiona grimiti igokega thondekwo grimiti ya miaka 20 muheage mundu bia mundu wa Ghana arogotage mahuti miaka 20 na maita matatu cost goro ukiroria andu aguku domestic marihagia ugoiga hau atiguteithia county hau ni kumiuraga biu undu uri ungene taru ndironire county ya Nairobi ethondekete uria igukomba ngombo nene muno kuma Sidian Bank ngombo ya ciringi bilioni 6.9 billion cio nĩ ta bilioni 7 warora ahikorwo thirikari irokire collaboration guteithia county na county irenda gucoka guthondeka irima ringi inene muno tari uria ukorwo ria ngombo teo ni mwakomba bilioni ta cio 7 na no murathi na mbere kurogota magoti maria murogotaga ta county na thirikari nene no iramuhe mbeca iria cietagwo cia divisional revenue ngakirigwo kari hindi thina wa manako na thirikari irokire guteithiriria marima maria mekuo ngakiona kahinda gaka ga collaboration ino kuri kora mona ni uguthi na mbere county ino na andu metemengera na county ino ni gutigwo handu haceke muno uguo ngoiga andu ni magire kuris alarm na nigetha agorota MC aria twina thini wa county ya Nairobi ni matige kuhitukia maundu ro uguo kiudutho angorwo ni mbeca ta icio irorete kuhitukio cia ngombo cia 6 billion 6.9 billion ni makwetwo ni mbeca icio ni cia ki na morie mbeca icio irenda kuhuthurwo na ki na andu matikahenio ati mbeca icio ni cia kuriha pending bill tondu ndungijira urakomba mbeca ukariha pending bill na ni wari na budget yaku iria ya kuhotithagia accommodate nyamu cietagwo project yaku koguo uhoro ucio ndarora ngona collaboration ino ni hakuria county ya Nairobi kau na egotigwo ina irima inene muno na agoro kadora twena thini wa county matigukira ni tugutigwo handu haceke ni tugakorwo hihi na ihinda kana muthenya umwe gukorwo na atongoria aria matarahangira nda ciao
andu acio ni monekaga tondu ndekima mucine ko mamurogi na koguo ni kuona ndecio ciuma andu oru no ciumaga andu ega na thina ura muno ni ati ugikorwo tari wina gikundi kinene gikorwo ni kia andu ari oru no korwo kuru tondu maundu ni marihitukagio kia hinya na andu aria aingi aikorwo ni andu aria koroku magatengerera nda ciao magatuma county tayo ikio riko na ikio handu hacake gukorwo ati utiri mundu ramakira rucio ria gwaikara tondu uguthie urore ni ati taru ngombo tayo guthie korwo kuri koratero gutwarwo thini wa CDN Bank county ya Nairobi yana korwo ikombete mbeca na kuria tene hindi ya council ya Nairobi City Council ikaremwo ni kuriha na yaremwo ni kuriha karotero cio igathie na gwakora asset icio ni ciendio na ni ciathie koguo tutingienda gukorwo ati na utaya na ikomba ngombo tayo ikorwo ni ngombo ya long life tondu ringi ni ngombo igukorwo ngombo ya makiria ya miaka 3 koguo ngombo ikareho kinya county ire goka na mathire macio tukorwo ati no gutigira county mathire na marima manene ma muthemba ucio andu aria thure na aria methini wa county assembly ni ngumoria na njira nene na gitio kinene muno marore na maundu tamaya na maundu tamaya makanirirwo na ona korwo ni thini wa chamber leke maundu tamaya makorwo me justified na gwakorwo ukimenyeka bia cia kwombo cia gutwara ku to tororete ithurano na bia ta ici nyingi igukorwo cikirio heto nigetha andu macitware ithurano-ini thengio muno makiria Chamudio kana urenda Joy kimenyithia ihinda riri goko tugitiriha muheshimiwa korwo akiheana kiugo kia muthia tukorwo tukioya mention aya ketue mention nigetha tugucokerere muheshimiwa ni undu wa mahinda tutigagihingice muthenya waku reke ndirikanie mwiroreri kambuni ya Pwani Oil no mathiete na mbere na gukurehera wega wa Ushindi Multipurpose Bar Soap ni muthi wa rucio tariki 11 na kambuni ino ya Pwani Oil magakorwo na mugithi uria ugakorwo matura-ini ma county ya Nyeri na ugakorwo ukiambiriria county-ini o ino ya Nyeri ithie Kibigoti mugithi ucoke uthie Karatina ugwe mukurwa-ini ucoke uthie Uthaya ukinye Nyeri tauni ucoke uthie Kiganjo na mugithi ugakorwo ukirikirira mwena wa Narumoro ni uritio korwo kiyumiria na njira nene niguo korwo gicemania na amemerekia akameme kayo ka muingi ta mzima muthoni wa Wainaina na oho no ugakorwo gicanjamurwo ni Zangalewa Troop na dancers na hau thiini wa mugithi ucio mbeu njithi ni magakorwo na kihitaitano kia Ushindi Goal Post na Spin the Wheel kuria magakorwo magitugwo na iheo mwaki Ushindi mara that ni iragikumenyithia ugakorwo ukiyumiria muthenya wa rucio thiini wa mugithi uria ugakorwo ukiambiriria matura-ini matiganite county-ini ya Nyeri na maria magakihungura matura matiganite na gukorwo ukirikirira mwena wa Narumoro ni uritio korwo ukiyumiria niguo gagicemania na mieke itiganite na mbeu njithi magakorwo makigwatira iheo mwaki tugitiriha muheshimiwa ciugo ciaku cia muthia uringira nyumba itu ni ati haria turi no muhaka twirute na ndemere ati kiria twagire gwika ni kwaga kuigino woi wa kura ndimwire oro ringi itikirai muyumirie muno kwa wingi na mwitikire ku register mbeu njithi kwa secretary registrate tondu kura ni tumaga mundu erutio kombo-ini na githurano giukaga rimwe thutha wa miaka 5 na giticokaga gatagati kau koguo thirikari ria ikuo nigetha mucenjie thirikari mutingimecenjie na kiboi no mumecenjirie na njira ya kura koguo ningumuria na gitio muno makiria andu aria mari gitoro kia Nairobi itikirai kuyumiria mwe kura na nigetha ona riria turiuka kumwira riu kura icio nitukwenda mugituhe giti kia governor mukorwo mukiri na kura cia gutuikiria na ndamwithiria maundu mega na ndikimwira ati ona kuoma andu mathie na mbere na kupepeta biashara ciao tondu no muhaka turothie na mbere na tutingihota tutingiuga ku resign ati mawira maria turutaga tondu no turenda kuria na kunywa koguo ndimwendithirie maundu mega na mawira manyu ndimwendithirie mathereme na mwitikire tuthie na mbere na gwikira kio na nigetha turute kombo-ini na ngirikirie ni kwira andu othe aria nyumba ya Mumbi
ndemera haria twaruma urumwe witu ni gutuma tukorwo twina hinya muingi muno na tondu muonete riria andu nyumba itu yakorwo yahurunjuka ni tuteaga ndimwire ni tucokanirire na mahinda maya ni maria mayatagwo mwaka wa hitu tahanagwo rigi na nigetha tuhote gukorwo ati no twarie na mugambo umwe na no tuhote gwikura haria turi tuthikinya riu rigi. Thengiũ mũno makĩria nawe mwĩroreri tũgagĩcokeria ngatho nĩ ũgũkorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ twĩnĩkĩrĩrie ikereka rĩrĩ rĩgiĩ ũteti na ũtongoria tuma na mũmbunge wa Embakasi ya rũgongo James Gakuya, na nĩ twagĩkorwo tũgĩteretanga maingĩ megiĩ ũteti na ũtongoria. Tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini